Thini wa studio twina bwana Tuta, twina mheshimiwa Gakuya kuma kuria mwena wa Embakasi East, Embakasi North. Na twina kwa East ni kwa Babu Wino. Na twina bwana Mwathi ni turaniria rucini ruru. Kamwira tuthiete guikiria ri. Tugoretwo tukerererio horo wegie Eurobond. Na bwana Tuta neragira gucokia kiuria giakwa mena mheshimiwa. Ukinegeire gatagicokirie. Ndio unageire gataga. Aneze aimana aje kwenda gatuheane. Eure. Ndra mwaka wa kurikia. Mweke no wako mheshimiwa. Yes. Thank you bro. Juge Eurobond ni kindu kia bata. Na njuge ni meciria mega. Tondu wa Spain ile heanagwo ya muhire. Ti maundu ma gutengerio hinya. No kiria kina bata muno ri mbeca ici twakomba ri ni accountable tondu tutingigoro twakomba mbeca igoka na ndukamenya ciekire x kana ciekire y kana z ithu tukwenda gukorwo tukiheo tabulation taru mundu wetagwo finance minister agerire ku explain na ndare kindu explain ire andu tondu ndatuhirire project yetagwo Kamau igekua mbeca ici project yetagwo Wangeci igekuwa mbeca ici igakauntwo tugaciona in total mbeca icio ciundu ciekire Wanjuku uguo murigo wa guthi gukomba timuru no kiria kina bata mbeca icio cietu on a proper use on a prudent use kana mbeca icio ciethi kuriha maundu tutoi Ndung'u hau no turi ati mbeca na tugikombaga muhuthikire wa mbeca ici ri wira witu no gucoka kuriha magoti makuigirwo mirigo tukatora turiha mathire to mbeca cia rorire bururi uriku we need accountability of that money mbeca icio cigĩkorwo nĩ gũkauntwo na tũmenye kĩrĩa ciĩkĩte Ndung'u itirĩ na thĩna nĩ mbeca cia gũkomba tũkue mĩrigo mbeca icio irĩrwo mĩrango ya thutha tũgatũra tũkaramba stamp wĩra no gũcia Mwathi ndaigua oiga atĩrĩrĩ in very simple words that is satisfied tũkĩrĩga gũkiuma kana that is satisfied ngũcia thirikari nĩ yekire ona ũndũ ũcio ũrĩ in the website na maitia maitu kama kawaida tutiendaga guthoma muno onderirwo ni mundu ungiate akinya turi athomi muno contrary to the belief that andu matithoma ni mathomaga ngwici andu othe ni makwendo mathie website ya thirikari marore website ire kwa thirikari no akigwaruo na ya treasury mehanite ndio uga website ya thirikari mwathi na kwena website ta milioni 1 cia thirikari ya treasury okay ni mahanite ni gwiciria andu haria hari Eurobond ya mbere kiria kia ina thina muno na nikio ru maundu mari ha thina ri ni siasa ciaingirire muno tona thina ndwari uria mbeca cia huthirwo thina wari ati mbeca icio itiokire Kenya ati ni ciorire riera-ini itiokire Kenya kuona ti uhuthiri wa mbeca Kenya muno wari iyo yari secondary hindi andu mahotire ku explain uria mbeca icio irathie riu gitwiro ria urahuthirie na ki na mbeca ici na mbeca icio kaingi bũrũri-inĩ nĩ nyingĩ so riu andu ni tukorwo tugithie muno kurora ki maundu macio na ndaigua mũmbunge agĩtuĩka we ndari satisfied ngaigua thithi tondũ nĩo magĩrĩirwo question minister mamurehe hau mbere mamurie ciũria icio magĩkorwo matingĩhota kũmũria rĩ no akĩona ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtingĩhota kũmũria na ngwĩciria he is good kĩũndũ kĩu kĩoerwo na hinya ũrĩa kĩagĩrĩirwo 200 billion na budget itu ni mbeca cigana trilioni 2 na bilioni 500 ni 10% na mbeca itirakombio na mwaka umwe taru Eurobond yo yari ya 2014 kuko no tume spread miaka 3 kuko kindu tuge billion 60 per year 60 billions per year no shock yoririkane ni tuwe buru ona thirikari ni itikirite ati 30 to 40% ya budget ni misusagwo 30% ya trilioni 2 ni bilioni 600 kuri ungejuria uki waste time kwa horo wa bilioni 60 ni go consider to squirrels hindi wina ki antelope wagirwo gutengerania nakio ni twagirwo kwanjia kuria riu handu hatige kuria ciuria nyingi cia uria bilioni 60 cia tumirirwo mwakari they spread into 3 years bunge witu please murie riri bilioni 600 ri tura waste niki ciuraga na njira iriko Tuta uma no ndu wa kuuga ni ngwenda kuuga atiriri ungorora budget making process thini wa bururi uyu hena kindu kimwe thiko icio igwa andu makiuga public participation
na ti mundu ti minister wa treasury, cabinet secretary wa treasury athi agaikara handu gakona-ini akerorera bururi uguo akaiga atiriri mwaka uyu ni ndona andu mena thina muna uria ndirenda ndiuhingie. Ungiririkana he kamiti ya bunge na mheshimiwa nioe ikoragwo igitongorio ni mubunge wa Kikuyu Icung'wa, na kahinda gatari kuraya ni marari na mucamanio haria KICC wa public participation wa budget nigetha andu moke meyugire kiria marenda mwaka uyu na kiria mangienda in order of priority. Ati twina mathina maya no menya kundu guothe mathina ni maingi, no mundu ni anjagia kaiga atiriri hihi ndire na irio ndi murwaru ndire na iratu ukeyuria atiriri ni kiriko kia na ihenya muno ukuga hihi reke nyambe cugurikire murimu. Koguo thini wa public participation ino niyo andu mathia makeyugira uria wothe marenda, thirikari igacoka igaikara thi ikeyuria atiriri maundu maya mothe andu maigari twina mbeca njiganiru makumahingia. Akorwo tutiri na mbeca njiganiru ri ici ingi no tukombe na niguo haria riu turi, tondu thirikari ni ironete ikona atiriri mabataro ma andu ri ni maingi gukira mbeca iria thirikari inacio, na nikio urona iraimagara guthi na nja riu guthi gwetha mbeca iria ingikomba nigetha iukehingirie mabataro maya. No ni ngwitikania na mheshimiwa uria aiga atiriri kiria kina bata muno ni ati andu a bururi uyu matigakuithio murigo munene gugacoka marihage mbeca na mbeca icio nyingi wacio ciathire mihuko-ini ya andu. No korwo mbeca ici ciothe no ciuke na cirutithio wira uria wagirire ni ikuhota kugacirithia economy ya bururi uyu, na o mundu wothe ni egufile ati ona ngigacoka kuriha no meru thina ni urihe thiri utoi waimire naku wathire naku na nduonaga uria weka. No angikorwo fiu mundu ni ekuona barabara ni agacirithio, reri ni njega, thitima ni kuri, kwina mai, ngwicira no gicoka kwirwo uri heri ni ukuriha uteguthigina. Ndung'u nongerera kindu sekunde 30 ngira tuthie maundu mangi no sekunde 30 ningiera kuga undu umwe. I am a member of budget committee, koguo all this cycle I am a member of what transpires. No hari kindu kimwe Ndung'u guga taru ni turathire ihinda iraihu muno, ihinda ria meri 5 into waste na horo wigi correction ya revenue yari almost less than 20%. Hindo na agathurano. Koguo ri kwe priority iria ciari cia last financial year na nyingi ni ciahetwo go ahead na nyingi ga commenced igathonga priority icio cia ongoing project ri ungicothiriria ihinda riri ria guthondeka ceiling cia budget ya BPS ya this time round ri nyingi ciacio iretwo pending bill ni tapongete ni forgot tugucoka twambiririe ta bururi tuthie twambiririe ku implement new project turage icio ongoing. How do you go about that? Koguo ngiuga atiriri bururi urenda gukura ona korwo ni uthiete in public participation na ukaheo mirigo miritu bururi ni ukuwe murigo uri ukuhota gukua. Let us not engage the country into new projects tutiganie white relevant cire in going tondu ciari priority twambe turikanie na icio nigetha twarikanie na icio project ri tuhote gwithonga in next financial year na icingi no tutigakuwe murigo uria turaramirwo ni kufund last financial year tuigirire ungi bururi ugukorwo murigo na tukurigia na white relevant turume ngima nene gukira kanua. Yes, turume ngima nene gukira kanua. Haya maundu ma Eurobond discussion ino na ndereti ino ndiguthira umuthi na ndiguthira ihinda riri ni tugukorwo tugithie nayo na mbere. Ngwiciria kurari muthenya wa ira kana muthenya wa iyo mundu wetirwo Aden Duale augire mbeca iria cirakorirwo ikirogotwo thiini wa Eurobond ni mwakorirwo muge factor in thiini wa budget ya 2017-2018. Undu ucio no tukwenda kumenya kana ni mwikire mukonde kana mundu gwitwo Duale ni gutuhenia aratuhenagia. No ndereti iyo ri tugukorwo tugithie na mbere nayo o uguo kiumia kirathie na mbere na guthathauka na uguo turagithie na mbere na tugithomaga maundu megie mbeca cia muingi uria cirakihũthĩrwo. No riu ri reke twambe twarĩrĩrie cia ũgitĩri tondu munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni arathire kweherio kwa maabitha a borithi aria maranyitanira na ekinae nigetha manyamarie aikari a mwena wa Mount Elgon. Ruto ni aroririe muingi mwena ucio ukorwo ukinyitanira na maabitha a ũgitĩri nigetha ekinae aria makoretwo magitabania tharĩkĩro ihinda kwa ihinda makorwo magiikio ngono na gutacokerio makinya marumu ma kiwatho. Uhoro ucio wina ndeto yo na makiria ina mundu gwitwo Kamau wa Mwangi arikia gutuheo ndeto yo tumirehe haha nigetha tumitamburukie.
Lakini pia nataka kuwaomba sisi kama wana Mount Elgon kurumirira kuongerereka gwa tharikira cia ihinda kwa ihinda mwena wa Mount Elgon kaunti-ini ya Bungoma ni itoikaine. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ni athĩte maabitha arĩa maranyitanĩra na ekinaĩ acio gutigithio wĩra na gũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Wale officers wote wa provincial administration kama ni chiefs, assistant chiefs, mahali kuna pengo, mahali hatuna officers wa kutosha, waajiriwe in the next 1 month. Tuwe na chiefs in every location, tuwe na assistant chief wherever they are supposed to be, na officers wa polisi ambaye ni mtu mulevi asikue kazini, apelekwe rehabilitation. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa harambĩ ya thukuru wa Cheptais mwena ũcio, Ruto nĩ akomithĩtie kinayaya akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩritho makĩria nĩguo kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere itikarũgame. Kazi hii yote ya kujenga barabara, ya kusambaza stima hii, ya kujenga hii mashule tunazungumzia hapa na mambo ya milk coolers, itakuwa ni kazi bure kama hakuna usalama. Over the last 2 or 3 months nimekuja Mount Elgon karibu mara 6 mara 7, and every time nakuja Mount Elgon tunakuja maneno ya insecurity. Hata tukiongea maneno ya development gani, there is no development that will happen without security being sorted out. Mwena-inĩ wao gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mount Elgon Fred Kapondi nĩ makomithĩtie atongoria arĩa maranyita itemi harĩ tharĩkĩra ici makiuga nĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We have a new county commissioner, we have a new regional commissioner, na waomba kuwa as we move forward and fight security in Mount Elgon, tutoe maskari wenye wamekaa Mount Elgon muda mrefu. Maajabu ya Musa ni kwamba kuna mwanasiasa sasa amechukua hii kundi ya wajambazi kama kundi yake. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ athĩte minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i na mũrunawe wa mĩgũnda Farida Karonei gũkorwo magĩkinya mwena ũcio mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda na ũgitĩri mwena ũcio. Atakuwa hapa bwana Matiang'i, atakuwa hapa mama ambaye anahusika na mambo ya ardhi, atakuwa hapa yule Mohamed Swazuri wa mambo ya ardhi. Ile matatizo kidogo nayo tuko nayo pale Chebiuk tunataka kukamilisha. Kila mtu awe na ardhi yake na apatiwe hati yake ya kumiliki ardhi, tumalize na tufunge ukurasa huo. Atongoria acio nĩ mathire na mbere na kũria mũingĩ gũkunyĩra maabitha a borithi ũhoro wĩgiĩ arĩa maratabania tharĩkĩra ici, amu aingĩ ao marakorwo marĩ gatagatĩ-inĩ kao na matangĩka ũguo mĩhang'o ya kũhũrana na ito ici no ĩritũhe. Sisi kama wana Mount Elgon, tafadhali, when you have information, hata ukiogopa kupatia hiyo information viongozi wa security, tafuta Kapondi, tafuta Wangamati, tafuta nani, umpatie information so that tufikia hawa wakora. Macio magĩthiaga na mbere mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Eden Duale nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arimũ gũkũ bũrũri-inĩ gũcokia arimũ mwena wa Wajir, amu ciana kaunti ĩyo nĩ irabatara gĩthomo taru nao na thengia ya thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa ũgitĩri. Article 237 subsection 2 of the Constitution mandates the role of Teacher Service Commission. Their role is to make sure each and every public school in our country has teachers. And within the reading of that article, Northeastern is included. Duale nĩ augĩte thirikari nĩ gũtigĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio mwena ũcio kũrĩ andũ othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Hau niho turenda kwambika ndereti itu ya muthenya wa Ũmũthĩ na kiuria haha turenda twambe twandandure ndereti ino hanini. Tutikwarĩria tu horo wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Mount Elgon, tukwarĩria horo wĩgiĩ bũrũri mũgima tondũ kwĩna area nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. He karũgano ndĩraheagwo nĩ mũtumia murata wakwa ranjĩraga ũhoro wa na gũkũ ũguo mĩena ya Gaciĩ nakuo kũrĩa ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũhagũkĩte mũno. In fact maraugaga atĩ kwĩna mũtheca itu ũrathiĩ akiũragaga andũ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma tũkona kũndũ kũmwe kũhagũkĩte ũgitĩri gĩthemba gĩkĩ na njĩra ya kũgacĩrithia ũndũ ũcio rĩ nĩ njĩra ĩhana atĩa? He kĩndũ kĩa introducerwo nĩ thirikari ya mũgathe Mwai Kĩbakĩ ĩtagwo nyumba 10.
undu ucio wa nyumba kumi ni ukoragwo ugacirite kwanyu we uria yagirire nigetha tutigirire ati ugitiri ithue ugitiri witu wa thiini no wakorwo ukigacira maundu maya ri nimo mangituma hihi tukorwo tukigeria kunyitanira ithuothe na tukorwo tugikoria mutongoria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto arauga ati andu makoragwo makinengera thigari riboti cia wikina iria irathie na mbere na kundu kwao no riu ri kegoria atiriri we urona thina wiha niki kiratuma gukorwo andu matiraheana riboti cia githemba kiu na nigukoretwo kwi kundu kumwe na kumwe kuhagwikite ugitiri muno tugurire thimu namba ni kibugu 74 kibugu 2125 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 766 thigari William Ruto deputy president arauga atiriri andu mathie makere makahe thigari riboti cia maundu maria marona magithie na mbere kuria makoragwo undu uyu urarema kugacira niki nore tondu ti hindi karwimbo kau kanjiriria kuinwo ri kaundu gaka karemaga kuhanika na kugacira niki mwathi ni tondu meciria-ini makwa ni gutuika andu matiri matuika andu a kwehoka thigari biu thigari uririkana icio imite na hindi ya colonialist hindi ya thigari ciari andu a kupanish andu na nikio etagwo police force tondu thigari cioneka handu ni haro. In fact he hindi ithu tugikura ni kuri thigari cietagwo fanya fujo wone mekira tukuvia tutune metagwo general service unit nacio maigumirire handu othe ni mekatia andu othe mora twatuika no ni mariaga andu mecine macio ndigwicire mari moima andu agakorwo andu matire na mwihoko munene muno na thigari ningi ndu ata mundu turia andu mathia kwi borithi makaripoti mationa moimirira maingi muno tonayo process ya investigation andu mati appreciate atari ngioka njuge one arahurire ri mundu areciria ni guthie kunyitwa ikio thiini no ndangithie ikio thiini no makathigari yeke uchunguzi wao na matiraro kesi ya mundu mararo kesi nyingi hakinya handu makona thigari itakorwo ci effective wake rico kurikane thigari ni iratuteithia muno tondu oigumania muno ri turi mikorari ithue andu a Kenya ri ohindoreka mahitia ri gutiri undu tekaga atia utahota kumariha nigetha wiyeherie imwana shuga kujitoa kwa ngori wiki ati riu andu makona andu acio no agwika atia no kwa ihindu ciothe riu matikome na gwiciria nie in my opinion ne trust yo yagite andu matiri marona thigari as yet tai ukoro tai service police service no kigwetera ucio maundu macio maugumania meciria makwa makorwo atiriri ingirio ni mutwe na ni juga kaire maida maingiri thie thibitari ri kwi ndagitari ungihe panadol na angihe panadol ndingithie kugura no ndagitari ukuga atiri mundu ucio ni arorwo kahine malaria kaniki kuri hindi urona hena ungumania muingi handu ri hena gitumi kiria kiratuma ungumania ucio wike atia uthereme na ugacire taru he an example Mount Elgon ithuothe ni tuwi miaka ino yothe miaka hakuhi 30 ya haro ya Mount Elgon ni horo waki wa migunda he mugunda wa na tuthinia gutwira utika Mount Elgon he mugunda wa heanirwo hindi ya Moi na nduri wa ekatia nduri waga ni undu maheo taito ciao ndukuri andu matinda magiclaim ownership na kurwa na nikiona ona ndugukoimira gikundi kimwe kiu gikorwo SLDP gakorwo makiuga matiaheirwo kone makwenda uhuru wao ni kiundu kia migunda wathi guku ta guku gacii na kuria kungi ni imwana gukorwo gutire na mawira number 1 na matirenda gu create mawira koguo tuge cio kihumo gia kuo ni thina na ndo makomena Nairobi ya matirakatia matirathoma no ngithio kundu okunu kuigua he kiundu kia kiratuma ki undu ucio umire ruga ungiaga ku deal no undu ucio uratuma kiundu kiu kiumire wajie kurwana kiundu kuma na iguru he hinya muno kiundu kiu githira Mheshimiwa kuria gwaku Embakasi history North Embakasi North arendo thamire ku arendo thamire ku proceed johera gociria no korenda gitumi gociria riri wa ni tumenyerete muno kwa giteka undu atorenda tucoke na kigeba kasi ni wega exactly yo taire muno yo kero taire ni ndeciria muno woro wake anyway riu ri kuria gwaku Embakasi North ri kwina handu hetagwo Dandora na Dandora uhoro we gitiri ukoragwo ni urehaga wari mwari muno
ukirora weri niki gitumaga hakorwo uhoro wigie ati relationship ya thigari tondu mutongoria wa bururi kiria arauga I mean deputy president kiria arauga ni andu makorwo me comfortable kwaraniria na thigari nigetha makorwo makigeria kuhurana na uhaguku wa gitiri relationship iyo ya thigari na aikari a kundu ngurani ri ta kuria gwaku Dandora ri tuku improve ati ndugura ke njuge kacha iri koretwo na muthigari ri kacha ndito muno na muthigari ni akoretwo atarora hedna mundu etagwo mwananchi wa kawaida na nicio gucamania ni thina no ni ro muthigari conductor ko muthigari ri yekubatara gucenjia attitude yake nigetha akorwo no hote gukorwo akinyitana na mwananchi wa kawaida tondu ngagwire guthire hostility ri akorwo nayo mona guthire ti andu ingi mangehota kumukuhiriria to mamuonaga ta mundu wa haro hindi ciothe ta mundu wa kuharas na currently reke tuge IG no rugamirire administration na akatirira nyamu itagwo police service koguo all the men under one roof administrators makoretwo mari andu matonana na andu to ni thigari cia civu koretwo maire koretwo ikihitania na andu muno na reke tuge twinao taru gwakwa ndinao na gwakwa ndina kindu ta camp ta ithatu citagwo cia AP no ne ngucũthirire ngona AP riu nao ne makurite magatuika kaundu kangi tona ne mahirwo roria Land Cruiser cia gukorwo ikipatru riu mathondekete magathondeka kangaru makahuraga wakiuma matatu kahurwo iguru watoro andu kangaru matano uria wi nacio riu githina kiu nikio gitangituma matonyane na no magitiga mitugo yo marute wira uria wagire kurutira muiki tondu ndu cio ni service magire gukuhe mundu ucio agire gukora akorwo wi agukorera barabara no matatu wina thina no wi insecure akumagarie agukiye gwaku gate-ini. That is how they should relate with the people, not the other way around ati ugicuka ukahurora ndu ba iguru koguo mundu ucio ri kuonaga akora utire handu mungikoro mukuhaniriria kauga andu ramekuo maretwo DCC ara mokire na tondu acio nio makoragwo me head of security thini wa sub counties ni meko batara wikarathi magathondeka baratha ciao na public na borithi na mageta muheshimu atani tukaraniria na raia na raia cokie confidence nigetha andu mahote gushirikiana na iyo no njirira ngihota gutuma tuthi na mbere wega na ya mwisho aguru ni timu teno gikundi giki giathondekirwo kia nyumba 10 na nyumba 10 etaturinirwo koguo ndi aturi kuheo uria ekulirite na security na andu acio mangatha information ni hali atwarwo yagire gukorwo confidential no ti muthigari agacoka agakorwo ati aricoka agakuonaniriria ati cio sisi ni nyumba 10 riu ri gutiga haro twatiga uguo muthigari ri ni akona kuruta wira wake na aurute kuringana na uria atrainitwo tondu he is well trained ni gucenjia mutugo he ndi mwendaume gweta kamwe tu ketobe twethimu nigetha mwiroreri tutigakorwo tumunineirie kiria tutikamunirie credit Kameme TV. Hello Ndung'u. Yes sir. Ana tia brother gutire na uruo na hanini gatheru uhoro wa Kamae Kamae no kajua karokia kwarai no karokia kwarai ndaigeria thini wacio twaitheka ndamugeithia gatheru kuma Kamae na aje cia Kamae ni mwendete muno ni endete tu yanyu muno na ithuĩ tukamenda muno gatheru na ndimura muno wa Kamae ndi mwikiragira ngurako tugacokia ngatho muno riu nyingi ngiradere tinire kenjigi atiriri yes sir mwana itu wa Kamae ri kana bũrũri wothe ri thirikari kiria yekire Ndung'u wa mburu thirikari ni tenyitanagira na mikora tondu ona hangĩiywo kana ona handu hakorwo ni harendio bangi rugano ruguo the thigari ikoragwo ikimenya okorwo ni mbia urona ni maneo ũguo na wara reke njuge atiri mikora yothe bũrũri-inĩ wothe manyitanagira na thirikari kumbe rĩu ona Akenya tutangĩkĩra ũndũ ũcio bibi na tũkĩre thĩna njuge thirikari ũhoro ũcio batiĩ ũrorane na gũtũ ungumani gũtikĩrĩ hĩndĩ ũgathira Ndung'u wa mburu tondu rĩrĩ agũtuĩka handũ hana rĩngĩ nĩ harendio bangi kana handũ hangĩ nĩ harendio njohi ona wamera rĩ ũkuona andũ acio ndeto icio magatwarithia ũguo no he kĩrĩa maheagwo ithuĩ ũhoro ũcio ũbatiĩ ũroranwo naguo mũno tondu guo no thũkĩtie bũrũri tondu ungumania Ndung'u wa mburu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgathira
Thengi muno. Nĩ ngatho mũno gatheru. Na no nĩ nĩ njeci yothe akama na mũthuri endete tũ yaku mũno ĩtagwo atahide handũ hetagwo ibonia harĩa gathwariga. Endete tũ yaku mũno Ndung'u wa mbũrũ. Nĩ thengio mũno gatheru na ũgeithia andũ acio othe mũno no mere nĩ tũmendete mũno tũrĩ andũ a Kameme na mathiĩ na mbere na kũrora ndona bũrũri. Mũngeithĩrie mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Nĩ ũcio nĩ mũmbunge witũ. Nĩ ngatho mũno gatheru. Geithania. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We! Kwana atĩa Sami? Mũndũ gwĩtwo Mr. Mbũrũ. Kwana atĩa brother? Good morning Kenya. Good morning sir. Ũhoro wa Naikuru? Nĩ mwega biũ. Wa mbere Kenya njuge nĩ Samuel Samtek kuma o ha mwena wa Naikuru. Tugacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Na nyambe nginyie ngeithi cia mũhecimiwa witũ anjĩraga okagira kĩroko tene etagwo James Humphrey Mwaniki. Ucio ni MCA witũ wa Nakuru Town East arĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũthee wa Nyama. Anjĩraga okagira tene mbere athiĩte wĩra akona Kameme TV. Rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ihenya rĩ. Yes sir. Reke njuge nĩ warehe ndereti njega mũno ya kĩndũ gĩtagwo security. Reke niĩ njuge gũtirĩ hĩndĩ nyũmba kumi ĩkagacĩra andũ matanyitanĩre tondũ reke njuge ithuĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ twageretie nyũmba kumi gũkũ na ũkona nĩ ũramenya ora no na nĩ ũrĩa wĩyaga na ũrĩa ũcũngagĩra ũgitĩri ũkorwo wĩ mũru nĩ ũyũ no ndũngĩmuga tondũ ũkũmuga aya nao marĩ haha ũguo area mauge mũndũ ũrĩa ũraugire nĩwe wĩyaga nĩ Samtek andũ acio ũguo maragũbangĩra njama ũkoragwo rĩu wakerĩ naguo niĩ thigari rĩu niĩ ndũraga niĩ nyandĩkaga nyamũ ĩtagwo statement harĩ ũguo hetagwo Mwaniki police station ũgathiĩ hau ũkauga niĩ nĩ ndĩrona anake marĩ haha ũguo matirathiĩ wega nĩ ndĩrona ta tarĩ kĩrĩa ũkerwo thiĩ wandĩkithie statement na uge thĩna wao nĩ ha na ona wandĩkithie gũtirĩ ũndũ gũthiaga na mbere thigari tiga kwĩra atĩ no nginya ciĩke investigation ũguo niĩ ndĩrona niĩ ta kũngĩgacĩra thigari citangĩtherie cio cienewe ituĩke cia kũnyitanĩra na raia itige kũnyitanĩra na akora tondũ thĩna nĩ kũnyitanĩra na akora ciĩka ũguo nyũmba kumi nĩ ĩgũkorwo ĩ njega ũguo niĩ njuge mahĩtia tumahũragĩra mwena wa government tondũ ithuĩ twauga ũkaungũrwo mbũrũ witũ nĩ thengio mũno niĩ nguga mũrangĩre o hau na ũngeithĩrie atongoria acio ũguo mũno nginya tu kĩo mũgeithie mũno no mwĩre arangĩre o hau nĩ atũkenagia tondũ nĩ mũndũ ũĩ ruga ciothe nĩ tũkwaranĩria we thengio mũno nĩ thengio mũno Sami geithia mũno andũ a Naikuru reke twethe ĩmwe ĩngĩ ĩmwe Kameme TV, hello. Bwana Mbũrũ. Kwana atĩa andũ a Naikuru ũmũthĩ nĩ marahũkire na ithuĩ nĩ ngatho mũno Mũnyĩrũ wa Mbarire. Good morning. Morning to you my brother. Can you do radio kuona twarahũkire wega? Tũgacokia ngatho mũno. No kĩgereria atongoria acio nĩ wega nĩ kũrehe ndresi ya security. Can you do nĩ kwagire ũrata mũrũmu na mwega gatagatĩ ka raia na thigari. Tondũ wakora rĩngĩ maũndũ marĩa marakananio wathiĩ waribota ũhoro ũcio nĩ ũragũcokerera. Nĩ narĩge matwata maya ma gwitũ Kabatini na ngire bahati yothe ũgakora ta rĩu gũtiĩrirwo njohi ndĩrĩnyuagwo before thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Right. Ũgakora arĩu thaa ici wathiĩ gũkambe mambaga kũrĩo matanathiĩ wĩra na ti atĩ ĩpirio kontameha Kabatini center matiramenya irabu iria njohi irenderio. Rĩu ũrakora atĩrĩrĩ ũrathiĩ kwaria ũhoro wa maũndũ na andũ acio marokire hotere marĩkanĩra okorwo no wikĩrehe kĩrĩa moyaga. Ugakora we ũgĩciria atĩ wĩkĩte wega mũno ta rĩu mũndũ witũ nĩ ndio mũtongoria ha Kabatini center tondũ niĩ chairman wa Kabatini traders na rĩngĩ hetũ maũndũ haha na haha na tũtirathiĩ wega no mũndũ ũrĩa wathiĩ kwĩra ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũcio akwĩra maũndũ macio tũkũrora ũgakora ũhari ũcio no ũrathiĩ na mbere na rĩngĩ nĩ kũramenya Tanzania nĩwe ũreka ũguo na andũ othe mamenya nĩwe no kone bate oka harĩa hangĩ njohi redio magama matagĩrire ka njohi etetĩkĩrĩtio ũgakora mũthigari wa mwe ũtĩ kũrĩponda report no ndũ wothe rĩu ũgakora mathĩna macio nĩ monekire mũno we ũgĩciria twathiĩ gwĩka wega-rĩ ũrathiĩ kũribota ũrĩcoka ũrathĩrĩrwo wone ũru tondũ andũ acio mareka ũguo na mũndũ nĩ maiguanĩte rĩu niĩ njuge thirikari ĩtangĩrora okorwo nĩ mũthigari onete kũu wa security wĩtagwo yokĩte kũu ũyũ wa nyũmba kumi Bwana Kaguthi. Exactly. Aikare na rũhonge rũu wega atongoria rũhonge rwa nyũmba kumi
mastructure rĩngĩ moni ũrĩa araia na andũ acio mangĩhota kũnyitanĩra tondũ rĩngĩ tũtingĩhoka thigari ĩmwe kwa ĩmwe wahota gũkorwo gwĩka wega wĩci nĩ wega ũreka ũkorwo nĩ kwĩendia ũrehe nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire geithia mũno andũ a Naikuru mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio ikara ha mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria noguo thank you my brother hĩndĩ ĩmwe mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku rĩ ndacukire matatũ na ndakuĩte laptop na kabagi kwarĩ kĩndũ thaa 4:30 ũguo thaa 5 cia ũtukũ ngĩcuka matatũ tũgĩcemania na thigari igĩrĩ rĩu niĩ harĩa ndĩrathiĩ kũgera rĩ ũkona andũ aya ũrĩa marandwarithia rĩ marenda thiĩ gatagatĩ wao ngĩrũgama ndarũgama rĩ ngĩona ĩno nĩ mĩkono rĩu harĩa ndarĩ rĩ haha hena kĩrabu ũguo ndonaga kũngĩrehe thĩna no nyingĩra haha ũguo kĩrabu ndĩtharĩ ngĩcoka thutha ũguo rĩ mũthigari ũcio arutire mũcinga hatirĩ ũndũ anjĩrĩte hatirĩ ũndũ twĩranĩte ti atĩ nĩ kũra ngũraga no ndona andũ erĩ ti atĩ nĩ mekĩrĩte uniform ũmenye ũyũ nĩ mũthigari no rĩrĩa onire ndacoka na thutha ũguo arutire mũcinga twaragia rĩ tondũ nĩ acokire akĩnjũria sisi ni polisi wewe ni nani kĩuma kũ kĩkorogoco ngĩmarutĩra kandi yakwa ya press ngĩigua mũthigari ũcio njohi ĩrĩa anungaga na nĩ ũraigua nĩ thaa 5 andũ aya nĩo mathiĩte patrol mĩtugo ya gĩthemba kĩu tutarĩ tondũ mĩtugo ta ĩyo ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ũtukũ hĩndĩ ĩngĩ tũthiĩ atĩ thiĩ ngore mũthigari handũ arũgamĩte ndĩmwĩre ndeithia rĩ ũndũ ũcio kana thiĩ ngerie kũripoti ũndũ rĩ no ũndũ ũcio nĩ ũkũnditũhĩra nigetha mĩtugo ya gĩthemba kĩu tũtigane nayo thĩinĩ wa thigari kana thĩinĩ wa police service ũrĩa hana rĩ nĩ mĩtaratara ya gĩthemba kĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩkĩhagĩkwo we ũrauga ndwĩtĩkanĩtie na ũhoro wĩgiĩ nyumba 10 wa mbere no nginyagia twambe tũmenye atĩrĩrĩ mwaka-inĩ wa 1829 1829 gũkĩanjio borithi nĩ mũndũ wetagwo Sir Robert Peel na he watho ũrĩa wĩtagwo Metropolitan Act nĩyo yanjirie borithi ya mbere na gũkĩenda kwanjio borithi thĩinĩ wa London rĩ andũ a London nĩ marĩ na guoya tondũ nĩ monaga ũrĩa borithi yaikaragĩra andũ kũrĩa Faranja na makiuga atĩrĩrĩ ona twanjia borithi rĩ tũtikanjie borithi igũkua mũcinga nĩ mambire makĩregana na ũhoro ũcio Sir Robert Peel agĩũka na mawatho kenda marĩa metagwo Peelian Principle Peelian Principle ĩno rĩ na nĩ kĩonaga mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta kũu London rĩ ũiguano gatagatĩ wa borithi na raia ũkoragwo wĩ mbere tondũ wa mbere kĩrĩa Sir Robert Peel aigire na akiuga na akĩhinyĩrĩria biũ atĩ borithi akoragwo raia wĩna uniform na raia nĩ borithi ũtarĩ na uniform na akĩra borithi atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gothe mũgũkorwo mũkĩruta wĩra no nginyagia mũkoragwo na rĩciria rĩu na agĩcoka akĩra borithi ũrĩa magĩrĩirwo kũhũthĩra mũcinga agĩcoka akĩra borithi ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũa na wĩkinaĩ no rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ kũngĩũkwo recruitment ya kũrecruit borithi kwa nyurari andũ nginya itũra nĩ maigaga atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa wa ng'ani ũrĩa mũgũrũkire ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kĩ borithi rĩu rĩ rĩrĩa muoya arĩa oru itũra nĩo mũtwaraga borithi andũ ma expectaga aikara kĩganjo mĩeri 15 rĩu nĩ ekwagĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda ku understand borithi ũngĩrora borithi na maitho ma raia hĩndĩ ciothe ũrĩkoragwo ũkiuga borithi nĩ ũru no ũngĩhota kũrora borithi from their own perspective ĩtakĩ borithi ũrore ũguo ndũngiuga mena thĩna tondũ rĩrĩ ndũkũ borithi makorwo marĩega na arĩa mararuta nao wĩra onawe nĩ andũ mahuana atĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ Mount Elgon gwitũ Rongono ti kwĩ kũndũ twĩtaga nũgũ nginya he kũndũ twĩtaga kwa ngima gũtirĩ kĩndũ kĩũru nĩ ũngĩenda kũingata nũgũ mĩgũnda mũndũ nĩ ekagĩra kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ scarecrow kana twĩtaga na gĩkũyũ kĩmakia iria no nũgũ cingĩgakinya handũ imenye atĩrĩrĩ gĩkĩ ũtũraga ũcimakagia nacio nĩ kĩmakia iria ciokaga nginya ikamĩringa ikobi na ikagwa gwaku mũgũnda na ikarĩa mbembe rĩu ũngĩenda nũgũ icokie guoya gwethagwo kĩnũgũ kĩmwe gĩkoragwo gĩgacurio igũrũ ikamenya haha gũtirĩ na ithako na he kiugo tũhũthagĩra thĩinĩ wa gĩthũngũ na thĩinĩ wa security tũmĩtaga recharging your batteries of deterrence koguo rĩrĩa rĩu kwagĩrĩirwo gwĩkwo Mount Elgon tondũ andũ nĩ maikarĩte kũu mageka maũndũ marĩa mothe mareka makariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ thirikari rĩu kũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo Mount Elgon nĩ gwethwo kĩnũgũ kĩmwe gĩcurio handũ andũ mamenye atĩ na nĩkĩo deputy president araheanire order ya shoot to kill nĩgetha recharge the battery
tondu andu aya maroka makahura andu ndina uma marikia matitwekaga makambata matu-ini ta inoko he kuria maimaga na he kuria macokaga na andu othe aku kuma cibu kuma athuri aitura kuma DO kuma DC OCS mundu wa intelligence matingiuga ati matioy ati andu aya kuria maimaga na kuria macokaga shoot to kill ni kuruta wira mwathi kana tugucoka twanjiririe kunegena tukiugaga thigari ni iranjiriria extrajudicial killings tukwanjia kunegena tondu ni ukurikana civil society ni magite undu wa kunegena thiko cikahurundo hindi no ya githurano ni mararĩrĩndi muno no ne thirikari yarega gutuma yarega kurwa na andu directly ni magite undu wa kwaria koguo ni makwaria ni ukurikana hindi yo gikwari mundu etagwo Matakwen jeshi ni atwarirwo hindi yo macemanagia na mundu makarenga gutu ukarengwo tondu arega kuiguana nao jeshi yathie kuo jeshi ndonagio guthie pole pole ni guthie pupu yathie kuri kurikana uria gwari na ngwe nyingi ya civil society no ndu ucio no wathirire at that time thina ni gutuika the kihumo kia horo cio ndwarikire ni kirona gugikatia guyo tuthuka ringi ni kio gwiciragia ono gikaga short term long term no magakorwo iho koguo ndu ucio wa shoot to kill ni kurehe ngui no ningiri ndungiaga gwika ati mai maciura matithiragia ng'ombe ikike ate inywe mai tondu agikorwo kwina thina ri it has to be handled agikorwo ni andu mena miciga ni andu marenda kuragana ri ni ati ungimeka uthio kama thaithe no kende gwenda kuga ri ni njugire mweshimiwa gweta kiundu gwenda kugweta onanie oiga ati thigari ri cikorwo na micamanio na mete aheshimiwa mathieho ngenda kumucorrect kidogo na njitikirie njugire DCC tondu niwe munene wa security jugi atiriri mundu ucio DCC ri ndari na mandate andu koguo ni hinya muno agita mucamanio wa andu ndenda meciria magarurukane mweshimiwa ndikuregana nawe ndenda ugarure kiria Dandora na Embakasi no thiothe we niwe wina mandate andu we niwe wagirwo gwita mucamanio nigetha aria moke no ngimatigara mete mucamanio ndugetwo tondu matina mandate ya gwita andu na andu DCC taru DCC ya kwanyu metane ni andu igana mangithie ona ni acio no mubunge John Aburu kana gakuya riu agithie ere andu Dandora muthenya muna nitu wakona mucamanio handu hana wakori horo wa ugitiri mwena uyu na ningarehe andu a DCC na ningarehe civo mama mamugukia mucamanio ucio ri ona no uhingire andu nuria maguka marenge tondu ni mandate yaku Buru ni gwenda kuregana na mweshimiwa ogu aiga ati kuuga DCC Deputy County Commissioner ndari na mandate ungithie kundu guothe nginya gwa cibu gukoragwo kwandikitwo Office of the President tondu mundu ucio ni representative wa president tugaga atiriri he exercises delegated authority from the president koguo hau kuwakilisha president uria uthuritwo ni muingi koguo tutingiuga atiriri DCC hau kana ACC hau kana chifu hau ati ndari na mandate ya aingi no nginyagia tumenye atiriri me hau kuwakilisha president koguo mena rutha kwa niaba ya the president of the Republic of Kenya gwitia mucamanio handu hothe thiini wa bururi to mwaka mucamanio wothe witwo ni MCA to mwaka mucamanio witwo ni mweshimiwa and especially mucamanio tondu koro president no agirirwo koro Embakasi president agirirwo koro gwito Rongonoti no tondu ndangehota gukorwo kundu guku guothe ri nikio atumaga andu mamwakilishe taruo na mweshimiwa ndina uma ndangehota gukorwo kundu guothe thiini wa constituency na nikio bunge imaheaga mbeca cia kuhingura wabici na kwandika staffs na staff yacio riria marutaga wira ti undu ni undu wao on behalf of the member of parliament for Embakasi North tuko improve ati haria nie ndirenda turore muno ni atiriri na nie ni hondirona to nie kuringana na hakiriria hetwo nicio iranjira tungi improve relationship ya muthigari na Kenya wa kawaida maundu ma security mahota gukorwo maundu ma insecurity mahota gukorwo manyihanyihite kuringana na hakiri cia kore iranjira ndire na expert mind ya security nigetha tutigirire ati tondu undu wa nyumba 10
no onekaga ta ũngĩgacĩrithia ũgitĩri mwecimiwa rĩ tũkũgacĩrithia atia na tũtue kĩndũ modern tũtige kũhana ta tũraikara mwaka wa 1829 tatige gũikara ta mwaka wa 1829 community policing ĩno rĩ tũkũmĩgacĩrithia atia wa mbere Ndung'u no mwaka mũthigari etikire gũcenjia attitude nigetha anyitane na andũ nigetha fear yehere niki gitumaga mũthigari akorwo na attitude njũru kũringana na ndũ reke gure mburu ti thigari ciothe njũru nĩguo thigari nyingĩ mũno comparativeness twawĩra no mũthigari cikoragwo na hetire ndi ũtangĩmenya kana nĩ yaki atĩ mũthigari ũcio kũmũ approach ndenda mũthigari ũtangĩ ona ũkarigwo temper nĩ ciake Ndung'u no mũhaka na ũguo ngwĩciria na harĩ thĩna wa o mũndũ individual tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ even in that particular field ya what you call security nĩ ũrakora thigari irahũrana rithathi cio nyene ũgakora mũthigari ũcio gĩkorwo kinya nĩ arahũra mwenzake akahũra mũnene wake marithathi tua mũrũtho ũcio acemania na raia ũreciria mũraia nĩ ũkĩmũ approach mũndũ wa level ya kĩũndũ kĩu koguo gwĩciria atĩrĩrĩ nĩguo kwenda gwĩkwo filtering na njuge mũndũ ũgwĩtwo CS wa security enda wĩra mũnene mũno wa gũtũma kũgĩa na discipline thĩinĩ wa that particular whole fraternity na nĩgetha thigari iri ũkorwo wĩna thigari cingĩhota gũcomparate mĩkorere thĩinĩ wa field ĩyo ĩhote gũtuĩka filtered na Ndung'u reke ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ mũthigari akiuma station eciragia akiugo mbeca nothing else nĩkĩ gĩtũmi rĩu meciria macio matangĩmweherera rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ona mũraia onaga mbia ũguo nĩ kuuga atĩ thigari citũ ũrĩa tũcitiritaga mwathi na ũrĩa na maũndũ marĩa tarĩu mbeca iria tũmarĩhaga ũrĩa tũmaheaga nyũmba haha ũguo iyo mũthenya wa gatano haha ũguo Central Police nyũmba cia thigari nĩ ciaheire no rĩu warora nyũmba iria tũrauga nĩ iraheire by the way ũkarigwo kana nĩ nyũmba iraheire kana nyũmba cia maratathi irakĩtwo bũrũri cigĩkata tondũ nyũmba cia maratathi nĩ ithuĩ cause kana nĩ ithuĩ gĩtũmi gĩa tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ andũ aya no ithuĩ 100% niki gitumaga ate matuika thigari mathiaga makagarũrũka makagĩa na attitude turauga attitude njũru tondu ũguo tiguo mathiaga atĩrĩrĩ he kaũndũ kamwe ngũcia tũtiagweta oiga ũhoro wa the whole selection meciria-inĩ ma andũ arĩa mathiaga borithi ngũcia ũcio nĩ ũndũ discussĩtwo mũno in the media na andũ makadiscuss no koneka no korwo nĩ one of the reasons na reject turatwara na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ngũcia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndikana hĩndĩ ĩrĩa Kĩnũti arĩ mũnene wa borithi niguo anjirie graduate cingire na gũkĩingĩra a lot of constables marĩ graduates na andũ a diploma nigetha maingĩra rĩ makaheo faster promotion tondũ mendaga andũ promotion ni andũ maikenda macenjie a good number of people in there koguo hena ũhoro ũcio wa selection. Number 2 definitely mũthigari ngima yumaga mũtu-inĩ koguo we mũthigari nĩ ithuĩ na ithuĩ tũrĩ andũ aungumania tũrĩ andũ twendete maũndũ ma raithi maũndũ ma haraka which means thigari ikorwo ciĩ tofauti na ithuĩ hena bata ithuĩ twagĩte gũcenjia na hena example arĩa njikaraga rĩ area ĩyo rĩ nĩ hĩndĩ mĩaka ya 2007 8 9 nĩ kwarĩ na thĩna mũno wa manyũmba gũtuo mũno almost every week kwĩ nyũmba ĩratuo. What we did nĩ gũikara twaikarire hamwe in the concept ya nyumba 10 no tũtikire ingĩ tũgĩtuĩka tũnicamaragia mweri ũmwe na tũgakorwo tũkagacĩrithia ũhoro ũcio na one of the things twekire gũthiĩ kuona OCPD wa Kasarani tondũ tũiri ya Kasarani na tũkĩiguanĩra nao na tũgĩtuĩka nĩ tũkĩaragia na makĩanjia kũrehe patrol once in a while ndĩrakwĩra rĩu nĩ gũikara mweri ũmwe ũtarĩ waigua ũndũ ona ũrĩkũ area ĩyo tondũ everybody nĩyo borithi nĩ reka atĩa nĩ rarora rĩu no kũina matiũkaga ũrĩa moka hĩndĩ ĩyo maita maingĩ no rĩu andũ me ũrũmwe rĩu kũigĩka gwakwa rĩ tondũ twĩ hamwe rĩ nĩ ndĩramenya njirani na ũrĩa ng'ania nĩ ũnyango na ũcio ũngĩ nũ tũgeka atĩa tũkahũranĩra thimũ ũgakora ta rĩu the last time kũimĩrire ũndũ in about 10 minutes andũ othe marĩ nja andũ moimĩra nja rĩ na andũ makamenya acio nĩ marerora. He ũndũ ngwendaga kũrũgia kwĩra mwĩcimiwa nĩgetha rĩrĩ ũngĩũria raia ekũkwĩra atĩrĩrĩ no nginyagia thigari cicenjie no ũngĩũria thigari cigũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ raia magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjia na raia mangĩcenjia rĩ ithuĩ thigari tũtirĩ na thĩna no menye mbũrũ mũndũ enda gũtuĩka mũbĩa atwaragwo seminary na seminary
nĩ curriculum ya gũcenjia ume kũu ũtuĩke mũbĩa. Wenda gũtuĩka borithi mũndũ atwaragwo kĩganjo. Wakinya kĩganjo rĩ, kĩganjo nĩ curriculum. Na twĩranaga atĩrĩ, tugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo security-inĩ angĩkorwo ndarĩ na view ya kũrora mũndũ from a pessimist perspective. No ũngĩenda gũtuĩka mũbĩa, you look at human beings from an optimist perspective. Ukarora andu tari andu wega muno. Ani andu ni ega. Mombetwo na muhaniro wa Ngai. Ngai amombire nigetha mamutungatagire. No muthigari mundu all the way in security industry no agikorora u arona mburu ungiya, arona mburu agika nae, arona mburu na nikyo matrainirwo. Undu uri ungi ngwenda kuga ni atiriri. No nginyagia ona andu makiugaga ati borithi ni oru. Ndina uma mundu angiywo kuria huraga thimu mbere niku ni thigari ndahuraga kwa mici niki tondu ariona hope oro wigie thigari wa muico ni twaiga haha uhoro wigie intelligence akorwo he kindu twende kibata thiini wa community policing ni kindu kigie intelligence iria twitaga human intelligence na human intelligence ri the end product ri itwaragirwo the consumer na consumer uyu ri ni borithi na no etikire kuria kiria arugirwo na no arege kana no akige akaria muthenya ungi koguo mau ni maundu maria magirwo kororo. Comment yako ya mwisho mweshimwa. Boro comment yako ya mwisho ni ati narua muno security ni mandatory na reke njuge andu aria metagwo ruhonge ruru wa security marehagwo mishahara na taxpayer koguo tinagio magoti nigetha mahote gukorwo magiku provide na service matire na choice ni magire gucenjia marutire muingi wira no tutingituika ati ruhonge ruru wakorwo ni kuirwo kwairwo wakora haya thigari atatu thiini wa ngengio wakora rugano ruru no rwagire kufutuka futa ndiburu tutigwo na andu ega me wira na andu mekuheana gitio na raia na tigitio kiu gia gutuika ati kora muthire ni andigu na mukora no ne atiga kuhangaisha mureya wa kawaida mureyo utari na problem na mureya utari na mahiti nigetha pillar iria inya mugathe Uhuru Kenyatta aheanire iria akurutira wira mwaka uyu ri platform yacio ri ni thayo no iguano ni security iyo ndio platform iria ciagirwo kurugama na nikyo ndroiga atongoria aya no mwaka mamenye mena itemi nene muno kwajia gwitana mishamanio ya gucoria gwiciria horo wa security DCC rimekuo na acio agithe mekuo aya nio mena mandate. You can't go around that. Kuga ati man represent our president, it doesn't make any sense. Wito ni moi kato ole metito agitana everybody ni aguthie uri etana ani muconi wa chiu ni andu eri atatu maguthie aya ni gatho muno what no wewe kanania nake no thank you ni ndare kana nake ojugo le thengio muno ni ndo waguka tuta sana ni ndo waguka tuge atiriri abunge marengo meshara nigetha thigari ciongererwo au ni kurega egeteithia nari rwone jomo makero atiriri yuke mutu anekio mushara obo no thina umire akiambiriria ki gucokerie ngatho muno mwiroreri wa Kameme ni ndo waguthie na mbere na kwirorera tumana direct ya Cararuku twina bwana tuta tuna mweshimwa Gakuya na twina bwana Mwathi na ngwenda gwitikia ati onawe hari uri no igua hihi ukiongerereka kaundu na wadandu ka meciria uhoro wegi ugitiri njuge uria mutongoria wa bururi augire ugitiri ukwanjiriria nani ugitiri ukwanjiriria nawe rekei tugerie gukorwo tukiimprove security relationship itu kana uiguano witu na thigari citu nigetha ona wira wao makoragwo tukihotithia tukimahotithia kumateithiriria kuruta wira uria magire gukorwo magiturutira yugaga utumishi kwa wote sio utimuzi wa wote.